Thĩinĩ wa mĩtitũ ĩrĩa ĩkoragwo gatagatĩ na mũhuro wa bũrũri wa Amerika, nĩguo Central na South America, nĩ kũrĩ nyamũ cionekaga kuo ciũĩkaine ta sloth. Sloth cikoragwo ciĩ mĩthemba ĩrĩ nĩyo, two-toed sloth ĩrĩa ĩkoragwo na ciara igĩrĩ, na three-toed sloth ĩrĩa ĩkoragwo na ciara ithatũ. Nyamũ ici no ũcikũrane na moko maraihu, ndwara ndaihu, oro hamwe na njuĩrĩ nyingĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩthiũngũkĩirie mwĩrĩ wayo wothe. Sloths no cikinyie ũraihu wa inji 27, kũrĩa ũritũ wacio no ũkinyie nginyagia kiro 8. Nacio ndwara cia nyamũ ĩno cikoragwo na ũraihu wa fiti 4, ũndũ ũrĩa ũtũmaga nyamũ ĩno ĩgĩe na ihinda iritũ rĩrĩa ĩgũthiĩ thĩ nyũmũ. Ũndũ ũyũ nĩguo watũmire nyamũ ĩno ĩheo rĩtwa sloth, nĩgũkorwo nĩyo nyamũ ĩrĩa ĩthiaga na thibidi ĩrĩa ĩthĩ mũno thĩinĩ wa nyamũ ciothe cia gĩthaka. Rĩrĩa ciĩgũthiĩ ciĩ thĩ nyũmũ, cikinyagia nginya thibidi ya fiti 6 o he ndagĩka. Sloth nĩgũkorwo citingĩhota gũikara thĩ nyũmũ gwa kahinda karaihu, cionekaga mĩtĩ igũrũ ĩrĩa mĩraihu cicuhĩte. Nyamũ ĩno harĩ mũthenya ũmwe no ĩkome nginyagia mathaa 18, nĩgũkorwo citikoragwo ũgwati-inĩ nĩ gũikara igũrũ rĩa mĩtĩ ĩrĩa mĩraihu. Mũtũrĩre wacio mũnene, cikaraga mĩtĩ-inĩ, na rĩrĩa ciauma thĩ, cikoragwo cikĩenda gwĩthamba, gwĩtubĩra kana gũthiĩ bata. Sloth cirĩaga mahuti, no nĩ kũrĩ hĩndĩ ciĩrĩkanĩte kũrĩa nginyagia tũtambi na nyoni. No ona kũrĩ ũguo, mahuti nĩmo makoragwo me irio ciacio kaingĩ. Rũrĩmĩ rwa nyamũ ĩno no rũgucũke nginyagia inji 12 rĩrĩa cigũkinyĩra mahuti marĩa me kũraihu. Dire sloth nĩ ĩikaraga mũno ĩngĩgathĩa mahuti marĩa ciarĩa, na kwĩrĩkanĩte atĩ no cioe nginyagia mweri mũgima irio icio cingĩgathira gũthĩĩka. Kaingĩ na kaingĩ, nyamũ ici cirĩaga mathaa ma ũtukũ. Sloth kũringana na ũthuthuria, cirĩaga kĩoro rita rĩmwe tu he kiumia kĩgima. Sloth ciĩ mũtĩ igũrũ, cikaraga iroretie mũtwe na thĩ cicuhĩte, ũndũ ũrĩa ũteithagĩrĩrio nĩ ndwara ciacio ndaihu. Nyamũ ĩno ona ũngĩmĩratha, ndĩngĩgwa kuma mũtĩ igũrũ, nĩgũkorwo ĩkoragwo ĩrũmĩtie ndwara ciacio ũndũ atĩ ona yakwa ĩtigagwo ĩcuhĩte mũtĩ-inĩ. Sloth ona rĩrĩa cikũgĩa ciana, ciciaraga mwana ũmwe ũrĩa acokaga kwambĩrĩria kũrĩa mahuti thutha wa thikũ 4 tu. Maguoya ma nyamũ ĩno ĩtagwo sloth, mameraga mũgarũ na ta nyamũ iria ingĩ, nĩ kũmenyera gũikara cicuhĩte mĩtĩ-inĩ. Ũndũ ũyũ nĩ ũteithagĩrĩria nyamũ ici citikonekane na ihenya nĩ thũ. Thũ nene ya nyamũ ici nĩ nyamũ iria ciũĩkaine ta nduba, oro hamwe na nyoni iria ciũĩkaine ta rũĩ kana na rĩtwa rĩngĩ nĩcio ingũ. Mũtũrĩre wayo wothe, nyamũ ĩno no ĩikare nginyagia mĩaka 30. Sloths cionekaga mwena wa South na Central America, mĩtĩ-inĩ ĩrĩa mĩraihu ĩkoragwo mĩtitũ-inĩ ĩrĩa mĩtumanu biũ. Rĩu wĩna ũmenyo wa nyamũ ĩno ĩtagwo sloth, thiĩ na mbere kũnyitanĩra na ceceni ya Mahiga 3, tũgĩkũmenyithia maingĩ megiĩ nyamũ.